Na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Kwibanga. Ĩno nĩ session yaku ya Kameme TV. Twĩna ngatho nyingĩ mũno tondũ wa gũkorwo ũgĩtũcagũrĩte. Tũkorwo tũkĩaria ndeto cia mĩciĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ na tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa magĩtwĩgiĩ na mahakuhĩ mũno nĩgetha tũkĩhote gũteithia mũndũ ũmwe kana erĩ. Na nĩ maana tũkoretwo tũkĩigua atĩ andũ magĩtwĩra atĩ ndeto ĩyo mũraria nĩ njĩgie mũno na mũndũ agatwĩra atĩ rĩrĩa mwaririe ũndũ mũna nĩ twateithĩkie na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na tũkĩrĩ na atarani thĩinĩ wa studio ndĩna Bishop Godfrey Megwe, ndĩna mwarimũ ani mũtarani na ndĩna kairĩtu karetwo Sevelina nĩko karathiĩ na mbere na gwĩtũhe rũgano rwako kana tũrathiĩ na mbere tũkĩroraga ũhoro wa Ndugu na Ihiko nini na he mũndũ wanjũria Ihiko njithi nĩ kuga atĩ nĩ kĩhiko yang njithi nĩ yang kana tiguo nĩ yang ndũgakĩhĩngĩke niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kefas na ngũcoka haha he combine ũrĩa waiga Bishop waiga atĩrĩrĩ atĩ andũ marenda gũikara thĩ ũguo gũchat atĩ na thimũ na remote na remote mũtũrĩre mũhũthũ mũno na mũirĩtu tũkĩaria nake nĩ aranjĩrĩte atĩ anekora magerio-inĩ magũkorwo nĩ aragio na nĩngwenda kwa ndagĩka ĩmwe nĩgetha mũirĩtu ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ ũrerore amenye atĩrĩrĩ no ũhote kweherera kĩũndũ kĩu gĩa kũgio na horo wa kuoneka ta wĩna thĩna mũno wa gũgĩteithio nĩgetha ũtige kuoneka ta wĩ ngombo kana ũtuĩke ngombo ya mũthuri kana mũndũ nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo ta tũhutĩrie harĩa ũranjĩraga atĩrĩrĩ ũhoro wa ũtũrĩre waku ũrĩa ũkĩte na ũrĩa waregire ũhoro ũcio wa sponsors. Niĩ reke njuge nyumĩte hanene tondũ niĩ ingiuga mami angĩa-rĩ nĩ eherire angĩa yani dauma nda yake nake akĩehera koguo ehera-rĩ hau nĩho mũtũrĩre wanjirie kũritũha na menya nyonaga airĩtu aya angĩ kaũndũ kanini mami haha hathiaga atĩa kaũndũ kanini mami no niĩ ndirĩ ndakorwo na mũndũ ũranjarĩria ũranjĩra nĩ hagĩkinyire handũ ngĩgĩthoma ngĩkĩrĩkia cukuru hĩndĩ ĩyo ũrathoma ũrateithio ndaikaraga na baratha yakwa baratha yakwa nĩ okĩre rũcinĩ thaa ithatũ okĩre rũcinĩ thaa 11 arĩcoka thaa ithatũ koguo mathaa ma mothe ndĩika na ndĩ teenager koguo no ndĩracemania na thĩ nĩ ndĩrona arũme ũrĩa marakĩenda koguo ngĩneneha nĩ ũrakora hena kĩndũ ndĩrenda tuge hena wĩra ndĩrenda no wathi wakora mũndũ kamwĩra ĩhĩ nĩ ndĩrenda wĩra agakũrora na njĩra ĩngĩ agatake advantage handũ akũhe wĩra agũkuonia njĩra ĩngĩ rĩu nĩwe ũcagũre kana nĩyo ũrenda kana nĩ wĩra koguo hakinyaga handũ ngauga niĩ ndikwenda eko wĩra ndũngĩhe genuinely basi ũgĩikara na thĩna waku haya nĩ hagĩkinya handũ ngĩkombora nyũmba yakwa ũgakora rent nĩ ĩraga nĩ ũraga irio nĩ ũraga nguo na toguo mwarimũ ugire arata aku-rĩ nĩ ũrona nĩ maraikara wega thimũ iria makĩrĩ nacio akona wĩna wana ingĩ mũno ona wĩna wana mũno ona he mũirĩtu wanjũririe nĩkĩ Sevelina no kĩrĩ mũirĩtu mũthaka ũragĩikarania ũguo ona ndũkĩgũre nyũmba ĩno yaku ona TV kana ũkĩgũre kĩ no deep down nĩ ndĩramenya niĩ ndiũmbĩtwo ũkorwo na mũthuri afu ngona nĩ thithi tondũ athuri aya ti atiang nĩ akũrũ no rĩu nĩ ũgũkora mũndũ nĩma ena position ya gũgũteithia ena mabiacara no ndangĩgũteithia tũhũ either akũhũthĩre kana akũige ũtuĩke mũtumia wake kana akũige ũtuĩke mũtumia wake na akũige ũtuĩke mũtumia wake we tiwe tu ena rĩu mũtumia ũrĩa wake na ciana ciake koguo na he mathaa wa mũhũrĩra thimũ-rĩ egũkwĩra ndũkahũre thaa ici ndĩ nyũmba kana akwĩra 11 yakinya niĩ nawe tũtiagĩrĩirwo kwaria ũndũ ũngĩ ũgakora athuri aya nĩo mokaga magatwĩra atĩrĩrĩ
ehe nie mutumia wakwa ndamuhikirie akiganira nie ndaingira nyumba njiragwo irio ci dining ndaingira nyumba ngerwo mai me bafu riu akora nie ri nie ndiramwikirira irio metha-ini ni ndiramwira mai ni mahiu thiwe thambe koguo gakora onacio me kihiko-ini they need to play a part gucokaniriria micii yao macokanire micii yao na nindirakunyita muno ukira airetu ati ndaigua karugano gaku watwira atiriri na Bishop ndiucia no igua Severina araiga ati ni ekorire na niguo iretu ingi mahana ma ugakora muiru ucio nendete kuige mwega ugakora bills cia nyumba na maundu maria mangi ni iramutwaririria waganu-ini kana gwika maundu maria we atangienda no he undu araiga ati hena mundu ungihota guteithia mwiritu toyo no mundu ucio nigetha ate amuteithie arenda kumuhuthira na nigwenda ukierie wi mwena ucio ni undu wa thuri undu ucio ni undu muru muno tondu muthuri ni abatie kumenya ona wena iretu ko ni uciarite iretu na haria ungigeria muiretu ene ona waku no gukurara kura kana eho no kugeria roho tondu kaingi maundu maingi Ngai ni arihagiria mundu ari guku thi no uria ndaigua Selina akiuga ri ni agereire gaciraini kau through mathina maria agereire na akahotana no uri ingiuga ni riri hindi ria mamu wao eherire ri na akirerwo ni brother yake ri wa mbere ndĩreciria brother yake ni angiatikire responsibility akorwo arugama ta muciari uria watigirwo mwana nake Selina hiria akurire ni angethire kanitha kana muciari uria ukuri place mamu wao na undu akeri ni ngiariria Selina ndiraria mwiroreri wa Kameme TV uria ungikorwo ari thiini wa undu-ini ucio tondu ni mwega uria yaria na tena thina nduturaga na ndugetikire mundu aguthakire tondu reke ngura maundu macio mekuo ni urathie nginya na kwa muhindi kuria wira ugaigua muhindi ndagikuhe wira atambete ukuhuthira makambuni-ini ona kundu kuingi ukaigua no nginya wambe interview ni mwambe muthiurire he gitonga kiu na undu ucio ni ubatie gukirirwo na gukomithia na njira nene muno tondu ni guthukia tuguthukia ciana iria njithi na nicio cikure generation igi igoka njuru makiria tungithukia iria ikuo riu undu uria wabata ni mundu uria mwithiri ni atige gukompromise ni undu wa thina mundu ona ikoto gwathire auga ni athire nyumba agekora nyumba ni aritu hakurika na riu tondu no nginya kirihwo egwika atia na arata nao marahota kuriha we ni ringi no ko ni bed sitter ale makurika arakora muiretu otoga gutukugaga ati peer pressure na arata na bad company agakora ongi arahota kuriha self na aramwira niki we na niguo wi muthaka we riu nawe utindete hana ka bed sitter ale muone kuriha na nie ndiaga self na no na guku TV ona tire ya gikonyo ni we TV tena irari ile cia gikonyo yes ni handu na gikonyo ni handu TV cia umete cia gikonyo cia na thutha riu cirakimire ndikire ici no mwene akamuri atanda riu ndikire furat riu akora furat ire inyumba yo ri nona riu ukekora ai ona nie ngai ko ni agurite ri ona nie no na TV otari ya gikonyo ri iyo furat ri gutire the wa makeria ma ngiri 70 nigetha ngiri 70 ucio nena nduraruta wira ri ugwika atia ugwikora ni ingirire thiini wa group icio kana ni ingirire thiini wa kwiendia kana ni ingirire thiini wa guthukia muturire waku na reke ngwire mundu mwithi kiria angihota kumenyerera ni withi wake tondu withi ucio niguo ukamuragia rucio ni atia wekire na mugikune ugite wa mbere withi uriago nini wa kere Biblia ni ugite atiriri nake mundu mwithi hinya wake niguo ukamuteithia no nake mundu mukuru kiria kimwaragiriria ni thumbi iria koragwo na niyo njwiri mundu mwithi mundu mukuru ari guthia handu ena mbui ni aheagwo gitio ni undu wa mbui nake mundu mwithi ri hinya wake ri niguo mwaragiriria uguo uria ungihota kuoya gite giki ri ni kuri muthuri ungiremwo ni gukioya kuri mutumia ungiremwo ni tondu wa age ndangihota gukioya so mundu mwithi ni amenyerere withi wake hinda riri na withi nduturaga gutire withi uturaga
aciarire matuciarire kwindi matuciarire mari andu ethi na no turakimona mari ethi ni turamona tondu magituciara matuciarite mari ethi na ni tucokete ningi tukamona magikura ugakora ni umwonete ari mwithi ugacoka ningi riu ndagika ino uramwona akurite ukeruta atiriri my father kurinde ari mwithi kurinde akuaga murigo akaigirira murigo na njoherera umuthi uyu ona ndangihota gukua ona mutungi wa mai atware handu uguo ni kuga atiriri angikorwo ndukumenyerera withi waku umuthi uyu wi muiritu umenye ni kuthukia no uthukie thiku ici ukina mirimu ni uguthaka ukore cio urathaka nake ati tondu ni arakuhota kugurira TV itari ya gikonyo ya burati akugurira TV acoke akurehera murimu na kana ningi ni ukurehera nyumba ya sevuri acoke ningi kurehere thina ungi utari mwega tena ningi acoke akuhingiririe tondu riria unyitite kindu uguo ri ona Ngai angigikira kindu kingi atia haha na ni unyitite uguo no nginya wambe urekie kiu unyitite nigetha nake Ngai akunengere so uwe unyitite kiria gitakwagirire no nginya urekie nigetha ugie na muthuri uria arakwagirira no uria ubatie ukorwo ari wako niguo teacher thank you muno bishop ni ndo wa cigo icio cina ugi muingi teacher ndikorete atiriri na ndiwe kana research ikiri njeke ya hihi mundu angihika ena miaka taru ahike ena miaka ta 17 kana ena miaka 15 hena utiganu na mundu kahika mukorakuru riu twi haha ihiko cia ndwa riu nwi mundu riu ni akinya ni ekuhika ni ekugia muci ina ni twero miaka ona ndikoragwo iritwo ni igana tigano ya thirikari igakirwo ko ndukinyiti 18 andu ni mekuyumiriria muno tondu akorwo hatire handu heritwo ati ndungia kwenda mundu wa miaka o yothe thie na mbere mwarimu ni uri ingiuga ri uhoro wa kihiko kia mundu wambite gukinyanira ndiye kwamba kugweta miaka ona kono ngumigweta ugima hanini ugima at least ukaingira kindu-ini uramenya niki wathie thiini wakio otoro yugire bishop kiuga atiriri ndukagerie kuingira kihiko-ini utataritwo ukerwo niki waingira thiini wakio riu hindi arari uhoro wa mundu tukugaga wititwo mugima ni thirikari kuringana na thirikari mwana wa miaka 10 mundu wa miaka 18 ucio ni mugima na kibande ona no ararenjera riu acio no mahike no ru ni ona kwena angi marahika maria nini muno na miaka yoragweta 10 ona 15 no tuonaga tukona no marakihika naki ni kuri na mathina maingi wa mbere tondu nginya na mwiri wake ndukirikitie gukigimara uria kwagirire na riu gukihika ni gukiuga nginya mwana no ukigie na koguo gagithi wake handa ina miaka minini mwiri waku gathukanga tondu ti mugima ndurahota nginya gukua mwana ucio ukagia na ihinda iritu no gakoragwo na ni ugire na mathina ta ma fistula ma kugia ni utarukire njira-ini ciako cio ciari ni ugire na control mathugumo exactly na ringi ni ukoragirira ntira ithi ukore muno mundu wa miaka minini hikitio no mundu wa miaka minini atithiaga uguo muno ni ria cases ti maita maingi ukora mundu na miaka minini ahikio ni mundu ina miaka mingi na ni hari koragwo no gwati muno tondu ungihikio ina miaka minini maita maingi riu bishop ni atwirie tutikari uhoro aria mekihiko-ini already acio tutire no na bara nao tukwari uhoro woyu utaingirite wahikio uhikio ni mundu mukuru muno ina miaka mingi egutura kuonete urio mwana akuona urio mwana munini tukagimara hari na ni gukuma muno ni kesi icio ciana ngora muno ndanyona ta ndi mundu anyonaga ta itaramenya uria ndireka maita maingi ne ukugua anjira ti hano cia no ici ni tondu miaka yari o minini uri ona wana wina ugima nduri no ugima wa kuhota riri ona gucuftu maundu tungiararora ni ararigwo ugoka atia na riu miaka ya andu ikoragwo hana maguru ma ngari gukinyanira ni ndu ukoragwo wina hinya muno reke nguire gapu yo muthiana muthiite uguo na ni thie kureheire moritu maingi muno koguo ri hari uri ukati kugimarira tondu ringi hau wahikira ni hari wagiri gukorwo wi ndugu-ini ya youth ni wagiri gukorwo gika tundu twa youth uci na riu ni hage na vacuum to he maundu taneka maria magi ni gukorwo giko nini na nikio koraga ri wathi waikara ngari ukona ai na ngari ndahenekire tondu thiini wa life gutiri vacuum wetigagwo ndukanahenio no ugacoka hau uke thiururuke korwo gikombe kiwagio ni guthiururuka ugoka thiururuke cokeri uthii na mbere na nikio ona ungirora ta no horo wa githomo ugithita tuge ta ithuari mukenda kwa apply TSC number witagio certificate ya kuma primary ugetio ya secondary no ugetio ya college kuria wathomeire ikurigwo mararigwo ni wathomete no ni marenda mone indo icio ciothe tondu ni moyo wagiru ni gukorwo ugereire ikiro icio ciothe coke ukinye hau kugo kuhika we munini ukugiaga muno undu uri ungi kuhota gukopa na nginya mathainlo na life yo iku undu ucio ni ukugiaga muno tondu ufiraga he handu kinyaga riu wagimarari ukanje kuona ta wahenekire ta wokire utekwenda to tokire willingly
nona ta gutindikwo ta kuhenio ta kuhumbikwo nona na ringi ukoraga maita maingi hiko ici cia mundu munini uhikaga ni tondu maita maingi ringi wa mathina ta mau urakora Severina ena mori angiagire kwiyumia na Ngai age kumuteithia toguo raigwa bishop akiuga ni ukoragwo wi vulnerable kana wi no uthie miena o yothe tondu igwa ginya ndai na nyina uri gukumaga agakuhura tarure tweragwo nduguthi kwangania no ori mamu anyora kugiria guthi gwa kazini yaku nikiri ni ohe kamwana gakwenda gaku na ndarenda tone ona miaka ni mini riu umenye mundu toyu ndari naki na mundu wa kumukuha ringi amwire uguo koguo na ndona atinia rugano rwake ona ndireciria na mathina maingi gukira no gwa twira no ndona tari okurutinia bishop ndiukawe ni weciria uguo arukuhihia no rwina mathina maingi hihio na gukira uguo koguo ngoiga atiriri mundu munini ni eguthie korana na ihingisa nyingi muno ni tondu wa gukorwo gimarite hakiri ona kuhota gusolve maundu ma kimucie bishop ne gukurituhira muno na no nyongerere hau njuge atiriri mundu ndakaike ati tondu your brother uria munini aikania ni njeraga mundu kihiko-ini ingira we tondu waigua ni wagimara na ni watarwo no tiga gwiciria ati tondu ati uria mwathomaga nake ni arahikire atengania ni arahikire kana ni arahikanirie nawe utengeranie na muturire utigutengerania uthi mundu uratengerania na wakinya nyumba ni ndio menyaga ni woretengeria wathie nyumba wikoraga we wika mwina mutumia waku riu hau habafanyo na ndariho umeirwo ni uturo riu hau ni ndio wikoraga riu haiya tugutengeranagia nau uguo tiga ihenya ati tondu ngania ni arahikire ngania ni aragurire kina ngania ni arekirio na ngania ni araigirwo ngania ngania arekirio ati ikara muturire nduri na muturire ndukoragwo we rihazo ati ni ugaikara ringi uguo umuthi uguo gwathira ni gwathira nginya rira thigathira tutikahona ringi uguo mundu ni abatie gwiciria undu uria ureka tiga kwana tari compete na mundu there is no competition wimenye na umenye ni ndaigira thiini wa ndugu ino ri ya ndori yaku weka mathabu one gutira handu irakuroria ri nikanja na ihenya muno werura mundu ndamurora uguo ri na tondu tie turahikania ri no kwaria turarangia ri tondu turia ndirona ena tuonie tutiranyingira wiritwo uthi ihenya tiga nake tondu utari uraingira ri no horetwo wega wa ndugu hindi andu marabaniriria ni njega muno utari urahikana utari urahikania nduri na thina wina right ya guthie pio na ndukanaririe mundu ucio ona thimu yake wamionoka kama haro izaru ni tukwaria ringi no tigana nake na kindu ni onoko ni kuga na feelings na emotion kindu ni gikuma kahora no tiga kuingiria rurigine ujoga wikore we nyumba we thiine mukioanira tuhio mukiuraganaga for what na ni undu wa ndugu ya wana itari rakinyanira ni undu wa kihiko gitari kirakinyanira na reke ngwire andu ni maugaga ni tuguthie guthomithaniria nyumba guthie guthomithaniria nyumba ati ukikabudithia mutumia ikombe ni kiheragio riu thitha koriho ati kuga reke tuingire kuo ati tuguthie guthomithania murathomithaniria ku menyanai gihina mutari mwifundithiei na mutigatengerania na mundu yona no gwenda mwiritu bishop acoke hau atwire atiriri katagati ka maundu maria atunganite namo to ni agitwira ni atigirwo ni mamu wao andu ni makoretwo challenges iria igirego tugote guteithia mundu wirikaine tariri riake challenges iria ucamanitie nacio iria ukihota gutwira haha utwire atiriri andu anini maratungana na kiki na giki challenges iria si muturire-ini ni ugekora ta wina dream wina he undu wendaga gwika na muturire waku tau nie ngikura ni ndenda muno gutwika actress very good actress no ugakora hatiri iyo support tau guka national theatre o muthenya ni urenda fair ni urenda raji o muthenya no ugakora hatiri na support yo guti mundu reka atia aya wathi kwe andu anyu eto ta mami ni akiri na rio nina wathi kurio ugakora ona mathina nimo maingi ukira maku koguo nao magatia magutiganiria koguo ugakora weika na we mwana wa muiretu weika thino ni harito niguo na mwalimu ukurigana uguo Severina araiga ni kuga ati youth itu ni marakora ona ni mahikire tene ni undu wa situation na he mundu wahikire ni undu wa circumstance
ta riu tukiuga mwiritu ni ona thina ucio araiga onete akona atiri ndakiona mundu wi haha ni anjira ni ekuhikia tuikare na tuhuthanirie muturire danger cia kuingira thiini wa relationship kana kihiko ni undu wa situation nacio ri ungihota gututariria ni tate kana no wire mundu atiri wina situation ni no ra encounter muturire tiga kuguthukira kuhika kana andu amarekora thiini wa marriages no maingirie ni undu wa situation mena ugwati uriku mena ugwati munene muno na andu acio mekuona ni ingi muno ona tiga riu ona tuge kategori ino ya severi na mundu tari na aciari ona kuri uhikaga riu ni undu wa muciari wake kumugia magakorwo matiraiguana na hanini na akagerera maundu maritu muno kwao akona riuriro riria riega ri no kuhika ati haria ngiumba ati areira ati riu kuu athio toguo rigo bisofu akiuga ri ati riku athii gukora maundu mega muno no akindu matamenyaga mundu na mahitia mamwe mekaga amba akero uyu ramuhikia kire giatuma nginya no kigwika atia kuhika riu wathi ukombo-ini ko githio ukombo-ini direct tondu riu namenyaga ona nduri kundu kungiri ngithie in fact riu wi moko-ini make na riu koguo riu we ona wokire ni thina na riu ona mugutura mwiranaga no ni tha ndakuiguiriire ni umenyaga we kwanja ni ingi gutiga nduri kundu ngithie mo ni mathina mari guthi gukora na njoke njugi atiriri kihikori ni kindu very committed ti uri andu makoragwo magiciria ni kindu gikubatara utue matua magima muno uhoro ucio wakugaga ati ni nguthie anga muthomere kuu thiini wa kihiko kiu uti kindu ngithoma ndukahenio ni mundu tondu ngituiria sorry ukoraga ta riu ladies makoragwo makiheneka ati ni arona mundu ena undu na undu uyu ti mwega no ndurenda kwamba gukanja ni tondu wa society uguo kuigua bishop akiuga ndarenda andu mekuga atia ni moetwe Ndugu tuikarite ihinda inene no ndu ikiro athi kuigira thiini wake ona nikio kiritu makiria riu kiuri gigakwanika ru muno gukiro no ndu ucio ungi na tukaheneka ati wona twathi tuguthia cenjie no ndu mwe nie njui ni ati maita maingi ina courtship kana relationship ira lead to marriage mundu rumenda cenjagia uguo onaga hana niguo akoragwo hana ona mwathie ndari kindu agathi gwika atia gucenjia ndio kana bishop ni amenyete uguo maticenjagia riu hene gucenjia ngui nguru tora ithi akuna ndari kindu agacenjia riu ithu twihenagia atiriri ati twathi ni ngathie ngerie umugarureku kahe kindu kumugarura katari ona riu tondu ni woka ni no gukoroka we riu ugoka tu riu waingira riu ni hindi kinyagira riu makiria na koguo ndagacenjia na nikio iguaga thiini wa marriage ni gu complain nago muthuri akoigaga nie uyu tiwe muthoni uria ndahikitie tondu ni wacenjirie tonake mundurume akoragwo agiciria atiriri muthoni uria onire arugamite uguo nake ndageka atia ndagacenjia nake ti ndacenjagia ni kwenda acenjagia tondu uyu nake akora ri erite ni gucenjia no ndacenji koguo ru kono nduria muhuthu hari we ri ni ucenjie tondu wa marugamaga nga uguo ifakti ona ni mburikie ekugatha muno safety belt muno makiria riu akwire riu nduyo na nduranjui wega niguo riu koguo ni wega kurora matua mangi wina gukunja na relationship yo the yakurituhira na gukunja na wonete tari kundu iguthie tigana nayo abomirugamie thank you muno ni tondu wa ciugo icio na tukamba guikiria oro hanini na turacokeria thutha wa kainda gatari kuraihu ndugathi kuraihu tabarira ya kwibanga no irathie na mbere